Na umuthi nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 3 mweri wa 8 Agosti mwaka wa 2026. Ngathĩti na ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Tũkwanjia na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ, tũkwanjia na ngathĩti ya The Standard, na yandĩkĩte kauga atĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũthoga ũtari wa kura, ũrĩa tũngĩta mũbango wa kũiya kura. Yandĩkĩte na Gĩthũngũ "recipe for rigging", atĩ ũyũ nĩ mũtaratara kana nĩ mũbango ũbangĩtwo, ũgathugundwo na ũgatwarwo nginya kũrĩa mbunge, mũbango wa gũthoga ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura. Ũyũ nĩ mũbango wambĩkĩtwo na ũgakorwo ũkĩarĩrĩrio nĩ wa kũrũgamia ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa ũtari wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩ rũhonge rwa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo IEBC. Rĩu kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ mũbango ũthugundĩtwo na ũkandĩkithio arĩ ta ndereti thĩinĩ wa mbunge ya Senate, na ũtwarĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa anini kana arĩa aingĩ kũrĩa mbunge ya Senate, na nowe senator wa kũrĩa mwena wa Kericho etagwo Alon Cheruiyot, mena mũruna we mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge oro ĩyo ya Senate, akorwo arĩ senator wa kũrĩa mwena wa Kilifi etagwo Stewart Madzayo. Aya erĩ nĩ mathugundĩte ithugunda na makorwo magĩtwara mũtaratara kũrĩa mbunge nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩrĩrio, na wona wahĩtũkio, ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa ũtari wa kura nĩ IEBC ũkorwo ũgĩkinya mũthia o gĩa biũ. Na ndereti ĩno yandĩkithĩtio thĩinĩ wa Senate na ĩ mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ kĩhoto na watho thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Senate, nĩyo ĩtagwo Justice and Legal Affairs Committee, na ĩtereire gũkorwo ĩkĩendekithio kana ĩkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri nĩgetha tũmenye kana MPs nĩ magũkorwo makĩmĩhĩtũkia. Mamĩhĩtũkia, ũko nĩ kuga atĩ ũmemerekia ũyũ nĩ wakorwo ũkĩrũgamio na nginya mwaka wa 2027, mwaka tũrorete mwaka wa 2027, niĩ nawe tũtikamenyaga ũrĩa kura itarĩtwo o kũrĩa ciragĩikĩrio wakamũira ikinyĩte thĩinĩ wa National Tallying Center gũkũ Nairobi. Ĩno nĩ ndeto yakorirwo ĩgĩkĩhĩtũka thĩinĩ wa mũtaratara ũretwo Electoral Reforms mwaka-inĩ wa 2016. Nĩ maũndũ makoretwo makĩrekererio mwaka-inĩ wa 2016 na magĩkorwo makĩarĩrĩrio, ona gũtuĩka mbunge ĩno ya Senate nĩ yakorirwo ĩkĩamba kũiga keheri-inĩ kana yakĩambire gũkorwo ĩkĩiga kando ndereti ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩorerwo hihi mwaka ũyũ tũrĩ. Tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ maya rĩ magũkorwo makĩrora kũ. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aya nĩ mũbango ũrĩkũ menaguo? Nĩ maũndũ marĩkũ marĩ maya makoretwo magĩbanga makorwo makĩenda kũrehe ndereti ĩno o rĩrĩ twatigia o mwaka ũmwe tu tũkorwo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027? Nĩ mũbango ũbangĩtwo ũrakĩoneka atĩ nĩ wa gũthoga ũtari wa kura mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation, karatathi ka mbere, handĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ nyota ya kuoya ngombo rĩu nĩ yambambatĩrĩte, na nyota ĩno nĩ ya thirikari ya William Ruto. William Ruto na thirikari yake, nyota yao ya kuoya ngombo rĩu nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩongongerereka. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Atĩ mĩeri 4 ya mbere mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026, mweri wa January gũthiĩ nginya mweri wa 4, twakombaga ciringi mirioni 144, 144.5 million o ithaa o ithaa. Gũkũ nĩ kuga atĩ o mũthenya ĩno thirikari yakorwo ĩgĩkomba ciringi birioni 3.5 o mũthenya, tondũ gatagatĩ ka mweri wa January gũthiĩ nginya mweri-inĩ wa 4, mweri wa April mwaka ũyũ tũrĩ, ĩno thirikari nĩ yakoretwo ĩkĩoya mũigana wa ciringi birioni 416.2, 416.2 billion, gatagatĩ ka mweri wa January o nginya mweri wa 4, mweri wa April mwaka ũyũ tũrĩ. Ĩno nĩ riboti ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ ũrĩa ũkoragwo agĩthũrima mathabu ma thirikari etagwo Margaret Nyakang'o. Araugire atĩ ĩno thirikari nyota ya kuoya ngombo nĩ yongongererekete, mbia itiraigana, no kuoywo cirakorwo ikĩoywo. Na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, ndakorwo ndakwĩra, mĩeri-inĩ 4 ya mbere 4 ya mwaka ũyũ tũrĩ, nakorirwo ĩkomba mũigana wa ciringi birioni 416.2, 416.2 billion, gatagatĩ ga tarĩki 1 January o nginya tarĩki 40, tarĩki 30 mweri wa 4 mwaka ũyũ tũrĩ. Ũndũ ũndũ ũtũmĩte thirĩ wa gĩbũrũri ũkorwo ũkĩambambatĩra o nginya ciringi tiririoni 13. Ũkũ nĩ kuga atĩ thirikari itũ ya Kenya ĩna thirĩ wa ciringi tiririoni 13, na ngombo icio ciothe kana mbia icio ciothe ndakorwo ndagũtarĩria cia ciringi birioni 416 ciakorirwo ikĩoywo gatagatĩ ka January nginya April mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ ngombo ciakinya ngombo o ithathatũ na bond ĩmwe yakorirwo ĩkĩoywo nĩ thirikari ĩno ya Kenya. Mweri-inĩ wa kerĩ, Februarĩ, kũrĩ tarĩki 6 mwaka ũyũ tũrĩ, Kenya nĩ yakorirwo ĩgĩkomba ciringi birioni 29.15, 29.15 billion, kuma kũrĩ International Development Association ĩtagwo IDA, na ici kũratuĩka atĩ nĩ mbia cia kũgacĩrithia gĩthomo gĩa primary school. Thikũ 4 thutha ũcio, kũrĩ tarĩki 4 mweri wa kerĩ mwaka oro ũyũ tũrĩ, thirikari ya Kenya ĩgĩkomba ciringi birioni 9.8 kuma kũrĩ ADF, nĩyo African Development Fund, na kũratuĩka atĩ ici nacio ciringi birioni 9.8 ici nĩ cia kũgacĩrithia gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo higher education, tiga kĩrĩa kĩa mũthingi, gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ. Na thikũ 16 thutha ũcio, tarĩki 26 mweri wa kerĩ, mweri wa Februarĩ mwaka ũyũ tũrĩ, thirikari ya Kenya ĩgĩthiĩ kũrĩa International Sovereign Bond ĩkĩoya bond ya mũigana wa ciringi birioni 290, 290.49 billion, na ici kũratuĩka nacio igũkorwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, kana nĩ mbia tũgũkorwo tũkĩhũthĩra o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tũgĩkomba ciringi birioni 290 nĩgetha tũhũthĩre thĩinĩ wa budget itũ. Mweri-inĩ wa gatatũ, March tarĩki 17, thirikari ya Kenya ĩgĩcoka kũrĩa IDA, nĩ kũrĩa International Development Association, na ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 3.9. Mũthenya ũcio nĩ yakorirwo ĩkomba birioni 3.9, na kũratuĩka ici nacio cigũthiĩ mwena-inĩ wa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, kũmenyerera mĩtĩ na kũhanda mĩtĩ, gũthondeka njũĩ, ciringi birioni 3.9. Mweri-inĩ ũcio wa March tarĩki 31, thirikari ya Kenya ĩgĩthiĩ kũrĩa SMBC Bank International na ĩkorwo ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 20.33, 20.33 billion Kenya shillings. Ici nacio cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa mahũthĩro ma bũrũri witũ wa Kenya. Koguo twakombire mbeca oro ingĩ cia kũhũthĩra, ciringi birioni 20.33. Kũrĩ mweri wa April tarĩki 22, mweri ũyũ tũrĩ, tũgĩcoka oro kũrĩa, kana thirikari ĩgĩcoka oro kũrĩa rita rĩa gatatũ kũrĩa International Development Association, IDA, kũrĩa thirikari yakorirwo ĩkĩamũkĩra, kana yakorirwo ĩgĩkomba ciringi birioni 45.34, 45.34 billion, na ici kũratuĩka igũkorwo igĩtwarwo mwena-inĩ wa affordable housing. Mũthenya oro ũcio, tarĩki 22 mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ, thirikari nĩ yakorirwo ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 16.2, 16.2 billion, kuma IBRD Bank, na ici onacio cigũkorwo igĩthondeka nyũmba cia bei ya thĩ, nĩcio ciĩtagwo affordable housing. Koguo thĩinĩ wa mĩeri ĩyo 4, thirikari ya Kenya ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 416.2. Gũkũ nĩ kuga atĩ o mũthenya o mũthenya mĩeri-inĩ ĩyo 4, o mũthenya thirikari ya Kenya yakombaga 3.47 billion Kenya shillings, birioni 3.4. Gũkũ nĩ kuga atĩ o ithaa o ithaa thirikari ya Kenya mĩeri-inĩ ĩyo 4 ya mbere yakorwo gĩkomba mũigana wa ciringi mirioni 144.4, o ithaa o ithaa o ithaa rĩahĩtũka, ciringi mirioni 144 igakorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa kaunti cia bũrũri witũ wa Kenya. No ici ciothe nĩ ngombo. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa warĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, Rigathĩ wa Gachagua, nĩ abangĩte gũkorwo akĩingĩra na magũrũ make merĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley. Gĩkĩ nĩ gĩcigo atakoretwo agĩthiĩ gwa kahinda kanene mũno, ndakoretwo agĩka campaign ciake kũu, no kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkorwo gĩkĩoneka mũno nĩ kĩnyitaga mbaru William Ruto. No rĩu gũkũ Gachagua nĩguo abangĩte gũkorwo agĩthiĩ na gũkorwo akĩingĩra kuo full force gũtabania icera rĩake rĩa campaign. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtabania mĩcemanio ĩtiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley ya rũgongo na ya kĩanda, na kũrerĩkana ona ahota gũgakorwo akĩingĩra, kana gũgekinyia thĩinĩ wa mambura ma Mashujaa Day kũrĩ tarĩki 20 mweri wa Oktoba. Gwatuĩka Rigathĩ wa Gachagua mahota gũkorwo magĩcemania na ũrĩa wakĩrĩ boss yake, mũtongoria wa bũrũri, tarĩki 20 mweri-inĩ wa Oktoba, na nĩ thĩinĩ wa mambura maya ma Mashujaa Day, na maharĩrĩirio nĩ kaunti ithatũ, ũnyitanĩri wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu. Na Gachagua augĩte atĩ nĩanyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa icigo cia Kericho, kũrĩa mwena wa Bomet nĩanyitĩtwo ũgeni, Emurua Dikirr kũrĩa endete mũno nĩ akorwo agĩkinyia kuo, na mũthia mũthia akorwo agĩkinyia mambura-inĩ ma Mashujaa Day, kũrĩa magakorwo magĩcemania maitho kwa maitho na ũrĩa wakĩrĩ mũnene wake William Ruto. Na atongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ marauga atĩ Matirĩ na ũru na Rigathĩ wa Gachagua ona gũtuĩka nĩ marakĩoneka nĩ mĩario matarenda gũkorwo makĩmũikĩria ĩgiĩ ũteti. Nĩ marakorwo magĩthema mũno kwarĩrĩria ciĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua, marauga atĩ nĩoke akorwo agĩka mĩcemanio yake, tũtirĩ na thĩna ona hanini na nake. Na arĩa marĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Aaron Cheruiyot, ũyũ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa Senate. Kwĩna ũrĩa warĩ gavana wa Bomet etagwo Isaac Ruto, na kwĩna MP wa Bomet East etagwo Richard Yegon. Aya nĩ marĩtie makera Rigathĩ wa Gachagua nĩ anyitĩtwo ũgeni mwena ũcio eke kambeini ciake na mĩcemanio yake, na makauga atĩ ona kwĩyumĩria kwa andũ ti kuga atĩ icio nĩ kura. Icio nĩguo makiugĩte, matienda gũkorwo magĩikanĩria mĩario ona hanini na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Tũgĩcokereria tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard kuma karatathi gaka ka mbere. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Kamũira tũcokereirie, nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ iria irio iria we wĩ ta mũrĩmi ũbatiĩ gũkorwo wĩ nacio na ũkĩgũrĩra mahiũ maku. Nĩ cia kuma kũrĩa Nice, kũrĩa mwena wa Mwea. Irio ciothe kuma maize jam, dairy meal, ũndũ ũmwe na Sow Winner, pig finisher, chick mash, icio ciothe nĩ ũgũciona ithondeketwo na quality ĩrĩ igũrũ mũno gũtigĩrĩra atĩ mahiũ maku nĩ makũhe umithio wega. Na ũririkane aya no ataaramu arĩa makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano wa Nice Extra Premium. Na no we wendete mũcere, ndũkamake, mena mũcere mwega mũno wa Bishori Original ĩretagwo Nice Pure Pishori, na mena mĩkawa mĩega mĩthaka mũno, mĩega mũno, ĩna irio very fresh harĩa mwena wa Mwea ĩtagwo Nice Digital City. Wona wakinya hau wĩna ngari yaku, no wĩkĩre ngari yaku maguta, no wĩke shopping, ona ningĩ no ũkorwo ũkĩrĩa irio very fresh kũrĩa mwena wa Mwea harĩa Nice Digital City. Ah, tema karĩ gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa Soko Murwa? Soko Murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Babe, kabla ulipie hiyo lunch, bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Right, na Chosen Builders Limited mena ũnyitanĩri na Family Bank gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na ka gatĩri kana mũgũnda nĩ gĩakorwo gĩkinyanĩra wega. Mena ng'ũndũ kũrĩa Gĩkono Kabati, ndagĩka no 10 kuma barabara ya kuma gũkũ Nyĩrĩ, kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ĩno nĩ super highway na nĩ kũrigania na Triple A Growers. Mena broti cia 50 by 100, na gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gũkũrĩte wega mũno, kwĩna thitima, kwĩna barabara cia maramu, na ici nĩ broti ihutĩtie rami. By the way, nĩ gated community, na gũkũ nĩ kuga atĩ ũgitĩri nĩ very tight. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria na gũkũhe namba yao ya thimũ, na wambe ũnyite atĩ marakorwo magĩkwenderia broti ici cia 50 by 100 950,000, 950,000 Kenya shillings. No mahũrĩre namba ĩno ya thimũ, 0117 720 000, 0117 720 000 kana 0117 719 999. Na mũbango ũrĩa menaguo mwega nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra nginya 70% financing. Ĩĩ, ningĩ no ũkorwo ũkĩrĩha deposit ya 40%, icio ingĩ ũkaheo mĩeri 6, ũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora. Ũngĩenda kũmacerera, makore harĩa T Plaza, ngoroba ya gatatũ, unit number 10, na nĩ kũrigania Quickmart supermarket kũrĩa mwena wa Thika, Shell petrol station kũrĩa mwena wa Thika harĩa Gatito nĩ ũkũmakora, nĩgetha ũkorwo wĩna ng'ondo yaku thaka ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Gĩkono Kabati. Nĩ thinacara na ndagĩka 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Meme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Na reke tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo na ũgakinyio thĩinĩ wa mbunge ya Senate wa kũnina ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe. wa ũtari wa kura nĩ IEBC hĩndĩ ya gĩthurano mũno mũno mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Maya nĩ mendekithia marĩ thĩinĩ wa ndereti ya Elections Amendment Bill 2024, na maya kũratuĩka atĩ magakorwo kana marongoreirio mũno mũno gũthoga maumĩrĩra ma ũikia wa kura mwaka tũrorete mwaka wa 2027, 2027. Na ndereti ĩno ndakorwo ndakwĩra atĩ nĩ kinyĩte kũrĩa mbunge, na yakinyire mbunge kũrĩ Dithemba ya mwaka wa 2024. Ĩyo nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku yakorirwo ĩkĩarĩrĩrio kũrĩa mbunge na ĩkĩhĩtũkio kũrĩa Senate mwaka-inĩ wa 2024 mweri-inĩ wa Dithemba. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana ambunge MPs thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri nĩ makorwo magĩtĩkĩra kũhĩtũkia ndereti ĩno. Wona mamĩhĩtũkia, gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa kura iria ciaikio na ciakorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa icigo iria ciraikĩrio kura thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na kũringana na watho ndagĩka-inĩ ĩno, maumĩrĩra o mothe ma ũtari wa kura iria ciaikio thĩinĩ wa ceceni ya ũikia wa kura, kũu nĩkuo ikorwo igĩtarĩrwo, na wona ciatarwo ibatiĩ gũtũmwo nginya kũrĩ IEBC kana National Tallying Center, na wona ciatũmwo nayo IEBC ĩgakorwo ĩgĩcimemerekia ĩmwe kwa ĩmwe o metereire maumĩrĩra maya makorwo magĩtũmwo na njĩra ya maratathi kuma kũrĩa ceceni-inĩ o nginya thĩinĩ wa National Tallying Center. Na rĩu kũratuĩka atĩ ũndũ ũyũ wona wakorwo ũkĩhĩtũka, rĩu maũndũ megiĩ kuonaga ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kura irakorwo igĩtarwo thĩinĩ wa ceceni cia ũikia wa kura ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia. Na ithugunda rĩrĩ rĩna ũcuke mũno, tondũ aingĩ nĩ marakorwo makĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ rĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno gũkorwo kwĩna ndereti ta ĩno ya kũnina ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe, o rĩrĩ twatigia mwaka o ũmwe tu tũkinye thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na ndereti ĩno ndakwĩra atĩ ĩkoretwo ĩgĩthugundwo na ĩgatwarwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa mbunge ya Senate, nĩwe wĩtagwo Aaron Cheruiyot, nĩwe seneta wa kũrĩa mwena wa Kericho. Mũrunawe wa arĩa anini thĩinĩ wa, kana mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge oro ĩyo, nĩwe seneta wa kũrĩa mwena wa Kilifi etagwo Stewart Madzayo. Aya nĩo makoretwo magĩtwara ndereti ĩno kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate, nĩgetha mone kana hihi ndeto ĩgiĩ ũmemerekia ũyũ nĩ ũkorwo ũkĩrũgamio kaimana. Na makoretwo makĩandĩkithia ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio kana yandĩkĩtwo nĩ National Dialogue Committee. Nĩ ũkũririkana NADCO nĩ aikarire thĩ nĩ ĩkĩandĩkithia maũndũ matiganĩte, harĩ ũmwe wa macio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmemerekagia ĩmwe kwa ĩmwe. Na rita rĩa mbere ndeto ĩno kwarĩrĩrio kũrĩa mbunge ya Senate kwarĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2025. Ũrĩa warĩ speaker wa mbunge ya kĩbũrũri etagwo Justin Muturi nĩ akoretwo akĩmenereria ndeto ĩno mũno, na akauga atĩ ikinya rĩu rĩngĩkorwo rĩgĩkinyũkio, ambunge mangĩhĩtũkia ũhoro ũcio, nĩ gũcokia Akenya kũndũ kũraya mũno, na ũyũ nĩ ũndũ nginya ũngĩtuthũra ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tũngĩmũrĩka watho thĩinĩ wa watho wa bũrũri kana katiba ya bũrũri section 39 1G, IEBC ĩrĩtwo atĩ no nginya ĩmemerekie maumĩrĩra ma ũtari wa kura thĩinĩ wa cikĩrio cia kura ĩmwe kwa ĩmwe wa kamũira ikinyĩte thĩinĩ wa National Tallying Center. Gũkũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa ciakorwo igĩtarwo kũrĩa waikĩria kura, cikorwo igĩtũmwo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno nene nĩyo ĩtagwo National Tallying Center, tũrĩa gwekagwo gũkũ mwena wa Bomas of Kenya, igakorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha mũkenya wa kawaida o mũndũ ũmwe na andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro igakorwo ikĩhota kuona kura icio na magakorwo magĩtara o ũrĩa cirakorwo ikĩingĩra o kahora o kahora. To bũrũri wa Kenya ũkorwo kwĩna watho ta ũyũ, nĩ mabũrũri maingĩ mũno. Tũngĩmũrĩka mabũrũri mamwe ma macio, he bũrũri wa Faranja, France nĩ ũkoragwo wĩna watho ta ũyũ. Njĩrĩmani onakuo gũikio kura ikorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe. Bũrũri ũngĩ nĩ Spain, kwĩna bũrũri wa Italy, Poland, Ireland, Sweden, United Kingdom, Canada, Australia, USA, India, South Africa, Ghana, Nigeria na Brazil, o ũndũ ũmwe na Indonesia nĩ mabũrũri mamwe ma marĩa onamo makoragwo makĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kura cirakorwo igĩtarwo o kũrĩa thĩinĩ wa cikĩrio cia ũikia wa kura. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma atongoria amwe anene thĩinĩ wa thirikari mendekithie mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe ũkorwo ũkĩeherio wĩgiĩ ũikia wa kura kana ũtari wa kura? Nĩ mũbango ũrĩkũ menaguo? Paul Muite, ũyũ nĩ mũteti wa kahinda karaya mũno, nĩ augĩte atĩ ĩno ti ndeto ya kuma ona kũu, nĩ ũndũ mũbange, na akauga atĩ mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo na ũgabangwo nĩ atĩ nĩ gwakorwo kwĩna ũici wa gĩthurano, na kũgĩkorwo ũici wa gĩthurano nĩ ũgakorwo kĩrĩma o gĩa biũ. Wona kĩarema kũiywo, Akenya makarumio ũũ wega nĩ thirikari. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ thirikari kana arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani ndagĩka ĩno matirenda gũkorwo makĩrekereria wathani ona hanini. Muite arauga atĩ wendi na kĩhoto kĩa Akenya ndagĩka-inĩ ĩno ti cia bata ona hanini maitho-inĩ ma arĩa marĩ thirikari-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno, no akongerera kuga atĩ nĩ atongoria angĩ aingĩ mũno manakorwo makĩgera o gacĩra ta kau, no wananchi a bũrũri ũcio kana mabũrũri macio mũthia mũthia nĩo makorwo magĩcoka kũhotana. Aheanĩte mũhiano wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Democratic Republic of Congo etagwo Mobutu Sese Seko, na ũyũ akorirwo agĩathana na kũhinyĩrĩria aikari a bũrũri wake kahinda ka mĩaka 32, no thutha ũcio nĩakorirwo agĩikio nja thutha wa mĩaka 32, na ndaikarire kahinda kanene by the way, akuire o mĩeri 3 tu wona akorwo akĩhamũrithio kuma wathani-inĩ wake. Na tũgĩcoka kũrĩa kũrĩ IEBC, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC etagwo Erastus Ethekon nĩarĩtie akauga atĩ we na IEBC hatirĩ ithugunda ona rĩrĩkũ menarĩo kana wendekithia ona ũrĩkũ menaguo wa kũgeria kũnina ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa maumĩrĩra ma ũrĩa kura ciragĩkorwo igĩtarwo, na akauga atĩ ona wendi wake nĩ atĩ nyũmba cia mohoro na IEBC ikorwo ikĩrutithania wĩra wega, na nĩkĩo arabangĩte mũcemanio marakoretwo magĩcemania na Kenya Media Sector Working Group nĩgetha makorwo makĩandĩkanĩra ũiguano wa ũrĩa magakorwo makĩrutithania wĩra wega wa kamũira tũkinye mwaka wa 2027. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngwenda tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard karatathi ga kana, he rũgano rwandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ kanjũ ya Azimio la Umoja Kenya Coalition. Azimio la Umoja Kenya Coalition rĩu ĩna mũbango ĩbangĩte kana ĩna mũcemanio ĩbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũbango kana nĩ mũcemanio mũnene mũno, na thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa mabangĩte mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa makorwo makĩarĩrĩria nĩ kana nĩ makũrũgamia mũndũ ũmwe, na no makorwo makĩrũgamia, makorwo makĩdiscuss kana makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamio nĩ Azimio atuĩke mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2027. Gũkũ nĩ kuga atĩ hena ũhotekeku atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩgatuka nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya Azimio no ĩkũrũgamia akarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Nĩ mũcemanio ũbangĩtwo gũkorwo ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria mũcemanio ũyũ, na mũcemanio ũyũ ũkũhanĩkĩra kũrĩa wabici-inĩ cia Kalonzo Musyoka kũrĩa SKM Command Center, na arĩa marĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa matongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria mũcemanio ũyũ. He Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũkorwo agĩkinyia kuo, Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe ũgũkorwo agĩkinyia, Edwin Sifuna, Fred Matiang'i ũrĩa nĩwe deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee, Justin Muturi wa kĩama kĩa DP, o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya ũyũ nĩ Eugene Wamalwa. Aya nĩo magakorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa SKM Command Center, na magakorwo makĩarĩrĩria mũno riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo nĩ technical committee, na committee ĩno ya ĩno technical committee ĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ cabinet minister wĩtagwo Kipruto Arap Kirwa. Committee ĩno wona yakorwo ĩkĩneana riboti na ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩririkana mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhurũkĩte wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo agĩtongoria mũcemanio mũnene mũno wa Azimio. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩguo acagũrire Kalonzo Musyoka atuĩke mũtongoria wa Azimio nĩgetha akorwo akĩoya ithenya rĩa ũrĩa warĩ mũtongoria Raila Odinga, na ho nĩ akorirwo agĩikia nja mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed kuma thĩinĩ wa gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩyo, na ithenya rĩake rĩkĩoywo nĩ Caroli Omondi. Maya nĩ maũndũ makorirwo magĩtwarwo kũrĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama na akĩamũkĩra, ona gũtuĩka mwena ũrĩa ũngĩ nakuo kũrĩa mbunge Moses Wetangula nĩ akorirwo akĩregana na gũikio nja kwa mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed, akiuga atĩ maya nĩ marũa meyandĩkĩirwo nĩ Kalonzo Musyoka. Haya, ketũrũke karatathi ga kana na kagathĩti ya The Standard. Karatathi gaka ga kana na kagathĩti ya The Standard nĩ kandĩkĩte atĩ rĩu no mwaka ũmwe tu watigara nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 2027, na ndeto ĩrĩa ĩho nĩ atĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, andũ arĩa makorirwo makiumĩra kumĩra thuraku iria ciakorirwo ikiumĩra wega nĩgetha cimũikĩrie kura rĩu nĩ imũtiganĩirie, itirenda nginya kũmũigua. Na mwaka wa 2027 maũndũ mahota gũkorwo macenjetie ũkĩringithania na ũrĩa gwakĩrĩ mweri-inĩ wa August mwaka wa 2022. Mweri-inĩ ũcio wa August mwaka wa 2022 President William Ruto nĩ akorirwo akĩhota kũiguithia wega Akenya aingĩ mũno mamũikĩrie kura. Ũririkane hĩndĩ ĩyo mang'ethanĩire na ũrĩa warĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. No ririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Raila Odinga akoretwo akĩnyitwo mbaru na agakorwo akĩnyitwo guoko nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũtongoria o mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe akoretwo akĩrũgamia nake ndakorwo agĩthurwo kana akamwendekithia athurwo arĩ ta mũtongoria wa bũrũri. No na kwĩna mathĩna macio mothe thĩinĩ wa kambĩ ya William Ruto, William Ruto nĩ ahotire gũkorwo akĩiguithia mũno mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya kũmũnyita mbaru na njĩra nene mũno, na aya nĩo makorirwo makiumĩra wega metaga thuraku, makiumĩra wega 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 makĩmũikĩria kura. To gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩyumĩririe nginya kũrĩa mwena wa Western na gĩcigo kĩa Rift Valley ona kĩo nĩgĩkorirwo gĩkĩyumĩria wega gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩikĩria William Ruto kura wega. No rĩu ndagĩka ĩno aya othe nĩ aingĩ mũno acio matarenda gũkorwo makĩmũigua ona hanini. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirenda gũkorwo gĩkĩigua mũtongoria wa bũrũri, na ũyũ nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩoneka wega thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Ol Kalou, kĩa mũjumbe wa Ol Kalou. Aikia a kura mwena ũcio marakorirwo makĩmuona ta marĩ, marakorirwo makĩonia mũtongoria wa bũrũri ta marĩ o hamwe, no thutha mũthi, thutha, kana thutha mũtheri marakorwo makĩmuonia atĩ matirenda gũkorwo makĩigua ũhoro ũmwĩgiĩ ona hanini. He gĩcigo kĩngĩ kĩa Western, gĩkĩ nakĩo nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkĩtambũrũkia wega kĩũteti. Rĩu nĩ ihinda rĩao, tondũ marauga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo magĩikia mũhwa wao, makorwo makiuga no makorwo makĩenda akorwo akĩmatungatĩra arĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Western kĩanakorwo gĩgĩikĩria Ruto kana nĩ gĩikĩria Ruto kura na njĩra nene mũno, no ndagĩka ĩno kwĩna mũtongoria wao ũmwe wĩyumĩrĩtie wĩtagwo Edwin Sifuna. Edwin Sifuna nĩ athogothete mathabu mothe ma Ruto gĩcigo gĩkĩ kĩa Western, na rĩu gĩcigo gĩkĩ kĩa Western ona gũtuĩka William Ruto ena atongoria erĩ, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, aya erĩ kũratuĩka matirĩ na matirĩ na hinya mũnene ũringithanĩtio na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna akĩrĩ naguo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Western, na aya erĩ Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matirĩ na uge mũnene wa kĩũteti. Tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, gũkũ nĩ kũndũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo akĩona atĩ nĩ amũkĩtwo wega nĩ andũ a gũkũ. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Ũngĩringithania mweri wa August mwaka wa 2022 na mweri ũyũ tũrĩ kana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026, ũrĩa Ruto amũkagĩrwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya mweri-inĩ wa August mwaka wa 2022, nĩ akoragwo akĩamũkĩrwo na ndũhio na nyĩmbo na gũkenererwo mũno. No mĩaka ĩigana ũna thutha ũcio mwaka wa 2026, ndagĩka-inĩ ĩno ekinya thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, icera rĩake rĩtirakorwo rĩna ndũhio, rĩtirakorwo rĩna gĩkeno, ndarakorwo agĩkenererwo mũno, na gakĩona atĩ ndarakorwo agĩtĩkĩrwo kana ndetĩkĩrĩtwo ũrĩa etĩkĩrĩtwo kũrĩ mwaka-inĩ wa 2022. Tũkĩrĩkĩrĩria gĩcigo kĩa North Eastern, nakuo gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ kwanakorwo gũkĩnyita mbaru mũno mũno mwena wa mũng'ethanĩro, na aya nĩ aingĩ mũno manakorwo makĩnyita mbaru ũrĩa warĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Rĩu kũratuĩka gĩkĩ gĩcigo kĩa North Eastern gĩtiramenyeka wega gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ, no gũkerĩkana atĩ angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ magũkorwo makĩrũgamia mũndũ oro ũmwe tu, gĩcigo kĩa North Eastern nĩkĩo ĩkaine ĩkorwo ĩgĩthiĩ mũgarũ na thirikari, na no korwo gĩcigo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita mbaru ũrĩa ũkorwo akĩrũgamio mwena wa mũng'ethanĩro. Ũguo nĩguo mathabu makĩhana, nĩguo mathabu maikaire. William Ruto nĩarona atĩ mwaka wa 2027 ndũhana mĩaka ya na hau gatene, kana ndũhana ũrĩa maũndũ manakorwo makĩhana na hau gabere, ũrĩa mũtongoria arũgamaga akĩmenyaga atĩ gĩcigo kĩna nĩ kĩnyitĩte mbaru, gĩcigo kĩna gĩtiranyenda. No rĩu mwaka wa 2027 William Ruto ndarĩ na ũma nĩa makamũnyita mbaru na nĩa matagakorwo makĩmũnyita mbaru. Macio no mamwe tu makĩria thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation tũkorwo twarora mathabu marĩa makoretwo magĩkwo megiĩ mbeca iria tũrakomba ciringi mirioni 144 o ithaa o ithaa, 144 million Kenya shillings per hour, kuma January nginya mweri wa kana mwaka wa 2026 cio tũrakorwo tũgĩkomba. Haya, komire tuge mohoro ma thaa 1. Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩigua ruo o ruothe rũrĩ rwa magego ma mũtwe, mũgongo, gũturwo nĩ mwĩrĩ ona kana ruo